Makiaria na andiki a mohoro guku mucii munene wa Nairobi hindi ya guthurima mawatho na mitaratara iria andikithitio kuhurana na wendia na uguri wa indo iria itakinyanĩirie ikiro, anyiti itemi aya ni makenereire matugo maria matacukitio gutigirira bara ino igutuika ya kiguni na muno makiria kuri iganda cia guku bururi-ini. Our focus as the authority will be at the border points. Because we know and we are aware that a bigger percentage of counterfeit goods in this country come from outside the country. Hamwe na mawatho maya meru maiguithanirio ni ati ruhonge ruru ni rugukorwo ruthukiirwo hinya wa kiwatho wa guthukangia indo iria itakinyanĩirie ikiro kĩingĩrĩro-inĩ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na hau kabere haria rurahetwo ũigĩrĩrĩki wa kuhitana na indo ta icio ciarĩkia gutonya gũkũ bũrũri-inĩ. The other change is any person employed by the intellectual property rights holder with the training or experience for identifying intellectual property rights can now be considered an expert. Naguo muingi wa bururi uria huthagira indo ici riu uri na hinya wa guthitanga mwendia wa indo iria mekwo itikinyanĩirie ikiro kuri ruhonge ruru mugaru na hau kabere haria no aria mena marua na maritwa ma indo iria ithondekagwo marari na uhoti uyu. The work of ACA is to protect or to enforce the rights already granted by KIPI. So theirs is to record. Nao maabitha kuma ruhonge-inĩ rwa indo cia magendo riu mari na hinya wa gutuiria kugerekana guthukangia indo iria itakinyanĩirie ikiro o rĩrĩ ciakinya gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa maabitha a ruhonge rwa ũngania wa magoti makoragwo magĩka. The Anti-Counterfeit Authority will be exploring appropriate technology to be able to embrace technology and fight counterfeiting. Riu kibarua kinene gigukorwo gitigarite kuri maabitha kuma ruhonge-inĩ ruru na niguo kuona kana mawatho macio no kugwetwo na kanua tu kana ni mekugia na umithio hari kugitira onjoria a guku bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Waithaka wa Kinyua.